Karibu tena no tuthiete na mbere mwekwe mwe kuma itura riri ria Oljororok twe kanitha wa Catholic tweholeine tunyitanĩire na atongoria kuma county assembly ona ningi kuma kuri thirikari ya county ya Nyandarua CCs kana ministers mekinyitie na njira nene makiria ona ikaria guku no ria njugire ni ati Njogu wa Njoroge nie no introduction igwika koguo party ino ingi ndireka ni kunengera muikari wa Nyandarua uria uratwirorera kugerera Kameme TV kugerera social media ciuria ciaku watuma ni tugukorwo tugikuriria ona aria maikarite thiini wa gikaro giki ni tugukorwo tukimanengera mweke ucio wa kuria ciuria no riu gwenda madam nawe ugeithanie ucoke ugwete meri megie mirutire ya wira na uthii wa nambere thiini wa county ya Nyandarua. Thank you muno Njogu wa Njoroge na thank you ni ndu akanya kau wahe mbere njuge nie mbunge-ini ya Nyandarua ngoragwo ndugamiriire gender na gender ti kuga ati ni atumia atheri Njogu gender ni hari arume na atumia aria mahinyiririkite na twikwira county assembly twita atumia ka twita nominated MCAs wira witu ukoragwo uri umwe wa kurugamirira legislation guthondeka mawatho representation na oversight no turutaga wira wa oversight na njugi ati turi ta atumia kana andu aria tu nominated to thiini wa gender in the county assembly ya Nyandarua ti ati ni tukoragwo na budget ya kando turi ta atumia kana andu aria nominated budget no area imwe iheanagwo thiini wa bunge itu ya Nyandarua no uria twikaga ithuĩ ta aria tukoretwo tukirugamirira gender ni kurora maundu maria marahutia andu aria ahinyiririku muno wakorwo ni ta budget yoka ya mai na ta riu twi budget ni atumia ta atatu tukarora mai tukona mai nimo mahinyagiriria mutumia muno koguo ithuĩ ni tu advocateaga mbeca nyingi ciikirwo thiini wa budget ya mai nigetha mutumia ucio rahinyiririka ucio raroka rucine gukua mutungi akona mai mamukuhiriria haria mucine agatiga guthie ruwe gutaha mai wakorwo ni ta maundu ma thibitari bwana Njogu ni uwe ati maundu ma maternity na kini mahinyagiriria atumia muno budget teyo yoka thiini wa county assembly ni turoraga ithuĩ twiri aria mara represent gender tukarora tukona ati hihi mbeca nyingi ni ciongongererwo nigetha maternity nyingi ingi cigathondekwo thiini wa bunge ino itu ukirora uhoro wa social services bwana Njogu ukarora ni kuri andu mahinyiririkite muno thiini wa county itu ya Nyandarua kuri andu matangihota nginya kuona ciringi 5 cia kuriha NHIF tuka advocate ati county ya Nyandarua set aside mbeca nini cia guteithia mundu ucio muhinyiririku nigetha ona akorwo ni kurihirwo mbeca nini thiini wa NHIF na ni turonire bunge the government ya Nyandarua igikira mbeca ni undu wa guteithiriria andu acio na program ni rathondekirwo rita ria mbere na marateithiririo andu acio ni undu wa NHIF. Mutumia wa Nyandarua mweri wa October 2019 ni mukenu. Mutumia wa Nyandarua no njuge mweri wa October 2019 ni mukenu tondu tukiaria haha twina maternity 27 cithondeketwo ni county government ya Nyandarua na ni twacoka it is true bai mutigio hanini tugocigweta na maritwa imwe na nigukunengera mweke ucio bwana MCA itano ya ciuria tondu ni ndirenda guthie mwena uria ungi kuri my sister Waithira ni ndirenda guthie mwena uria no itanathie andu a ward yaku Weru ward ni akenu na ndagika imwe Weru ward ni akenu. Thank you Njogu wa Njoroge ni undu wa kanya kau gakwaria uhoro wa Weru ward na otoguo twaigua waziri ambiriria gutuhe uhoro ni ambire kuga uria mbeca cia Nyandarua kaunti igayagwo na nie wira wakwa thiini wa thirikari ya bunge ni kwamba kuona ati ngi represent Weru ri ikigayo Nyandarua yothe ri Weru ni agairwo ndaigira rita ria mbere budget ria agairwo Weru ni ahotire kuona milioni ciayo 8 cia barabara na oho igicoka budget yake ni onie milioni 12 neno erabangirwo thaa ici ni hotete ku make sure ni monete milioni 24 iria ngukwira barabara iria itwaritwo nigetha ikorwo igiakwo undu ingenda kuga ni undu umwe andu a Weru kana a Nyandarua nie ndina matiiganiru niki tondu otoria ugire ati kiroto kia andu a Weru kana a Nyandarua ni barabara iko ciakitwo igathira bara iria tura expectwo gukorwo tugiaka Njogu wa Njoroge ni nyingi muno compared to mbeca iria tukoretwo tugikira no iria nini ikoretwo igiuka nie ni ngoretwo ngimaka na ngona iria yakwo standard iria yagiriire
tondu implementers ni executive yakwo standard ire yagirire na mbeca iria iraheanitwo ciarihwo uria kwagirire. No heane example tuikarite haha twina bara itagwo Jocelyn iria ĩ nuthu kilomita kuma haha tuikarite riria yatuirwo gwakwo yakirwo na standard iria ciagirire. Ndina bara itagwo Mugikunjo na no megukwira tondu mari haha yakitwo na standard iria ciagirire. Turio hau twina bara itagwo turarikirie kumituraira itagwo 49 kwambatira kundu gwitagwo kawa uthie nginya Kirima Ngai. Barabara ĩyo egio bwana Njogu, barabara ĩyo ni ya kilomita 12 na ni rari bara thuku pathetic ati nginya ni kungirakinyire cieko itari njega. No ni turahotire kuona ni turatumirire mbeca iria turahetwo na irakinyanira uria kwagirire. Tondu nie wira wakwa ni wakurora ungithia aria weru secondary ukiambata kundu gwitagwo Gathundia ni ugukora bara ya guthima tura tondu nie ndoka ndakora thina Njogu wa Njoroge mwaka uria ndathurirwo kigeranio giakuirwo cukuru 6 na moko ngigea kinya cukuru na ndaya na example iriho gia Gatumbiro giakinyirio na moko gia Karandi giakinyirio na moko kia Matura gitiathire giakinyirio na moko tukiamba guikara thi ngira gavana undeithiririe twambe tuthondeke access ya kwamba gukinyira ciana iria ci cukuru. Currently Njogu na gukaura rucio gutire primary ona emwe kigeranio gitagakinya undu ingenda kwira andu aya kana andu a Nyandarua mejo kuri na thina na ni muingi ge wind up na ni tutigitie kundu kuingi muno gwa gutura no karia kanini tuhotete gutura tuturite na standard tutagacokera rucio. Thank you Njogu wa Njoroge. Thank you. Njugire ni mahinda manyu nie ndi muki ndingiuka riu na ndeto ciothe cia Nyandarua. We muikari niwe wina uhoro kiuria kiria giguguteithia na giteithie itura rianyu niguo na tondu wa gukorwo mathaa ni matuhanyukagia muno ndenda guthie mwena uria ungi kuri my sister Waithira udongorerie session iyo ya ciuria mwena ucio. Chairman wa Hustlers anirira rigetha tukuigue mwena uyu. Kiuria giakwa nigu ngienda wikia kwa Kameme ndimurie atiriri Nditimurano no yanyu ni mwarikaga andu yani national government kana county assembly tondu aria andu tungiendete kuria ciuria no rutiramona handu hariku Keu nenie ngucokia na ngugucokeria live and direct ni tungiakorwo na ciuria cia NGCDF. Mheshimiwa Mubunge twaraniria nake ndari Kenya ekundu gwitagwo Geneva Switzerland niguo twirirwo no PA wake ni akunjirite eguku koguo aikarite ha PA wa mheshimiwa kuhiriria atuorio kiuria giakiria Mheshimiwa athiete na kamite ya bunge Geneva niguo ndirerirwo koguo giaku ni giacoka nie undu ucio ngi ikenda gucokeria mheshimiwa witu ngatho mheshimiwa Kaindo Mbogomburu ni wira uria turutire no nyende kumuria kiuria kimwe. Hena bara iho athondekete ya kuma Kasuku guikuruka borithi ndimurie kana athondekaga bara iyo tunyitagwo ni borithi na horo wa town yathonde no njoke ndimucokerie ngatho ni undu umwe kwina bara twathiara ya Kahingo yari ndweku na ni atwikirie karabati kiu nikio ni ngatho ya mbere ciuria ciakwa no icio igire mheshimiwa Kaindo Mbogomburu uhoro wa Kasuku town na bara iyo ya borithi tondu nitukunyitwo na nona gutie no giteri Kasuku kwanja sawa turoragwo muno kwanja. Waithira ukuhe mundu ndagika imwe urihaga mundu ndagika imwe nigetha tuoe ciuria nyingi tondu ndina ciuria nginya cia social media tuthie Haya Kameme wetagwo Kamamwangi wa Gitari kuma kuria Kanjuiri Tumaini ni andu a Ngai kuria tutinda tukirira muno itura ri itagwo Kanjuiri wadi thiika turiganagira ni gukona ithwe twi mwaka-ini turiganitie na Nakuru county kiuria giakwa ni kwi waziri wa barabara itagwo Angenye
gwitũ njigua andũ amwe makiuga barabara ciakwa ihana mũgũnda, ngauga kaba icio ciakwa ihana mũgũnda no mahande kĩndũ marĩe. Gwitũ ti ta mũgũnda to gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo gĩkũre, nĩ barabara njũru biũ ta barabara ĩmwe ĩtagwo Njigaga Road yumĩte itũra rĩa Tumaini ĩnyitithanĩtie barabara ĩrĩa ĩtagwo Olkalau to Nakuru Highway ĩgathiĩ kũnyita itũra rĩtagwo rĩa Kanjuĩrĩ. Barabara ĩyo ndĩgerekaga, twanageria kũrĩra ndĩrĩ ũndũ yonekaga, na tũbarabara tũingĩ kũu na thĩna ũcio noguo ndĩrawigua Nyandarua. Kĩu kĩngĩ nĩ kwĩ waziri wa yuthi nĩ ndĩramuona gũkũ Bwana Mũrani, yuthi nĩ tũthiĩte tũkĩriganagĩra. Ũngĩrora thĩinĩ wa sport tũtindaga tũkĩigua kwĩ mbia ciĩkuo, no wacoka kũrĩa macinani kana igĩkoragwo Karau headquarter to nĩkuo headquarter, wacoka kũrĩa macinani yuthi no kũrĩra ĩrarĩra, ndĩrĩ kũndũ iheo ciao nĩ ciorĩire, matirona mũndũ wa kũmateithia. Gũgakorwo kwĩna kũndũ ũraigua gũgĩtangathwo thirikari itũ nĩtwagathĩrĩria Kameme nĩ kũndũ marauga nĩ marateithia yuthi, no wacoka kũrĩa macinani ũrakorwo andũ arĩa rĩngĩ mũiguaga no yuthi acio mateithĩkĩte, no mũyuthi ũrĩa wa kũrĩa thĩ ndahota gũkinyĩrĩka. Ũguo nĩ twenda kũria Mũrani, yuthi acio magũkinyĩrĩka atĩa gũtige gũtuĩka no acio me igũrũ maronekana. Mũndũ aigua kĩũria gĩake akandĩka oigua kĩũria gĩgũkoniĩ kĩũria kĩu gĩa Kanjuĩrĩ nĩ gĩkũrĩtio kũgerera social media nĩ mũndũ wĩtagwo Zakim, oiga matigaga ngari ciao center magathiĩ kũu kũngĩ magũrũ. Nĩ tũthiĩ Waithĩra harĩ ũcio ũngĩ. Twĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũtũre ciũria iria wĩnacio kũrĩ aheshimiwa. Marĩtwa njĩtagwo Sabina wa Wachira kuma gũkũ Oljororok, ndĩ wa matũũra metwo ndĩ wa taũni na ndĩ wa gũkũ Gatumbĩro. Wa mbere ngwendaga kwaria ũhoro wa thogora wa waru, twatuĩrĩirwo atĩ nĩ ciringi 500 no kũu nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio. Wa kerĩ nĩ kũrĩ minister ũrĩa wa kĩrĩa ndikanoe wa trade kana wa kĩ ũhoro wa business nĩ kũrĩ rũni twakombithagio rwa trade rũu tũtiruonaga. Haya ũrĩa ũkonaine na thitima nĩ tũrenda transformer kũrĩa gũgwĩtwo kwa Mũgĩkũnjo area. Nake MCA witũ nĩ thank you nĩ ũndũ waku na wĩra ũrĩa mwega ũtũrutĩire, nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Igũrũ rĩa barabara ĩyo kugaga ya kwa Mũgĩkũnjo nĩ kũrĩ tũcehemu tũnini tũtarĩ twake. Wa kerĩ kĩoro kĩrĩ thoko ĩno nĩ tũkwenda tũthondekithĩrie tondũ tũtirĩ na kĩoro. Ningĩ ũhoro wa maĩ na motũririkane tondũ njiguaga kũngĩ nĩ kũrendwo borehole, nĩ kũrekwo maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ mũnyaka tondũ twĩna borehole ĩrĩa ya Kĩburuti, no kũhoteke no ũke mwena ũyũ ũngĩ ũtũhoere maĩ twĩkĩrwo borehole na arĩ igĩrĩ nĩgetha tũhote kũrĩma tũbwaga tũnini. Hĩndĩ ya riũa nĩ wega Gatumbĩro nĩ kwaraga maũndũ maingĩ ta macio ũguo. Wa gatatũ nyamũ ĩrĩa mũrakire haha thoko ya gũcinĩra mahuti nĩ njie mũrango na yakirwo substandard tondũ nginya rĩu nĩ yambĩrĩirie gwatuka nĩ kũgweragwa. Rĩu koguo tũngĩkũhoya Bwana Mbogo ũtũthondekere na nĩtũkwendete tondũ nĩ ũtũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Minister wa health nake nĩ ũhoro wa NHIF. NHIF ndĩratũteithia mũno kono kũhotekeke wakorwo nĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa high blood pressure kana cukari, andũ acio matiheagwo ndawa na no mararĩha kandi day and night 500 shillings. Kono tũhote gũtinatinĩrio twambe reduce ĩcoke thĩ nĩgetha mũrĩmi mũnini ahote kũrĩhaga kandi ĩyo. Haya ũhoro wa ndawa icio ona acio arwaru mũrimũ ũcio wa cukari tondũ nĩ mararĩha mbeca rĩ marega kũheo ndawa cia pressure na cia cukari tondũ matiheagwo. Ngũtigĩra hau na nĩgetha tũtikorie ciũria nyingĩ twage gũcokerio, nĩ ngwenda twambe tũcokerio icio nĩguo. Na nĩ ngwenda kuongerera kĩũria kuma kũrĩ Gathu wa Skylink arĩ Olkalau. Aroiga kĩũria gĩakwa kũrĩ Madam Mũgwanja, nĩ twaiguire atĩ thirikari ya Nyandarua nĩ twaheirwo mbeca cia ũkũria wa taũni ya Olkalau, nĩ tũheo timeline rĩrĩa wĩra ũyũ ũkarĩka. Kĩũria gĩa kerĩ, taũni ya Olkalau ĩkoragwo na kĩara kĩũru mũno hau thoko-inĩ na drainage ĩkoragwo na sewage. Until when tũgũkorwo na thĩna ũyũ? Bas ndiũĩ tũkwambĩrĩria speaker nĩgetha onawe tũmenye ũhoro waku, ũtwĩrire nĩ ũragia ciũria, nĩ ũcokeirio ciothe kana he kĩũria gĩtigaru? Ciũria itingĩthira tondũ ciumĩraga o mũthenya. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũcicokia na nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara. Yakwa nĩ waziri angĩraga gũcokia kĩũria ũrĩa kĩagĩrĩire, nĩ kũrĩ mĩtaratara mbunge ĩkuoya na ngwĩciria nĩ communicate ta maũndũ mau ngakiuga nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo sanctions
yako nĩ mheshimiwa Ngenye ndĩmwĩte arege gũka rĩa mbere rĩa kerĩ ndĩmwĩtie thamaji rĩa gatatũ ndĩmũrutĩre warrant na nĩ akũhũrwo nginya fine oke arute wĩra ũrĩa bunge ĩrenda arute koguo twĩna powers icio ada nyamũ ciĩtagwo Powers and Privileges Act na ngwenda kuga nĩ kũrĩ rĩngĩ tũmaũndũ tũmwe tũtekĩkĩte na no ndĩrona no kũragĩthiĩ tũmaũndũ tũrathiĩ tũgekwo tondũ ta rĩu nĩ tũkoretwo yakwo nĩ ta NHIF nĩ ndaigua yorio kĩũria tondũ hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ wa high blood pressure na mũndũ wa diabetes arege kũheo ndawa iria twarokĩtaga tũtiarokĩtaga ndawa budget-inĩ tũkauga itikũheo diabetes na high blood pressure. What we need nĩ a policy ya gũsupply ndawa mathibitarĩ maitũ na ngwĩciria nĩ twaricire icio ta bunge hĩndĩ kandi ciathire kũheanwo cia NHIF tũkĩũria kĩũria ciraheanwo na njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo hatirĩ na policy ĩrangaidi-rĩ nyamũ ĩyo process ĩyo nĩ njega no ĩtuĩke abused tondũ no thiĩ nyende arata akwa makaheo na arĩa angĩ no angĩkorwo na policy nĩ kuonania nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo na qualification nĩ irĩkũ policy ĩyo nĩ tũmĩetereire na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ndĩronire kũrandĩkĩrwo kaunti ya Tone nĩ agũkĩhota rĩngĩ gwĩkĩra maũndũ mau ũrĩa magĩrĩire nĩ tũmaũndũ tũingĩ tũtagĩkĩkĩte na rĩmwe tũka understand maũndũ matingĩgĩkwo mũthenya ũmwe tondũ Rauma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe no at the end of the day nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo expectations iria ũraigua ciana wananchi aya nĩcio expectations iria ndokagĩrio mũthenya nĩ MCAs maũndũ marĩa marenda meko na rĩngĩ matirekĩka na njĩra ĩrĩa mangĩenda na ihenya rĩrĩa rĩagĩrĩire ta rĩu yakoneta issue teo ya dawa na nĩ important bwana Mũngai haha na arokire recently ti wa tene na wĩra ũrĩa arutĩte Kitui ndiramenya angĩruta gũkũ Nyandarua nĩ gũikara wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũgũthiĩ ata dawa ta icio andũ acio maraga gwacoka gwatuĩka mbeca cia dawa nĩ ciacoka treasury it is very unfortunate mũndũ ũraigua ruo na ndaraona dawa na mbeca icoke treasury but bwana Mũngai the direction you have taken we really appreciate na ta bunge nĩ tũroraga tũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere because we listen to the people and when we listen to the people tũgacoka tũkaria nĩ kũigua njogana nĩ gũtuĩka nĩ kũrarwo bara ta hĩndĩ ya bunge roria ciũria na wananchi nĩ ngwenda manyite ndeto ĩno atĩ bunge kĩũria ciũria ti bara ĩrarwo nĩ mĩario yanyu ĩrakinyĩria kũrĩa kwagĩrĩire tondũ no mũremwo nĩ gũkinyia otherwise bara hĩndĩ ĩrwagwo andũ marutaga mabanga na thiari no makĩũria ciũria marenda gũcokio anja for your own benefit. Exactly. Thank you muno bwana speaker. Now twambĩrĩrie mũndũ wa bara minister wa bara he kĩũria tũgĩthiĩ bureki kĩrĩa gĩa gakari ka bunda twende kazi. Thank you muno Njogua Njoroge o rĩngĩ na nyambe nyongerere kaũndũ kaira njoketio kĩũria kĩu na njĩre speaker nĩtũcokagia ngatho nĩ oversight atũheaga na ndigwĩciria speaker nĩ ũrĩ watũria kĩũria executive tũkaga gũcokia we always reply in time tondũ nĩ wĩra wake araruta na assembly na tũrutaga wĩra wega mũno harmonious na assembly. Reke nyambe hutie kĩũria kĩu na ningĩ kaira njugĩte ũguo njuge kaũndũ kangĩ Njogu atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwĩrire atĩ network ya barabara cia Nyandarua ũrĩa ĩtũire ĩhanaga then tũraikara thĩ tũhana ta executive na tũranyitana na assembly marathiĩ maratũhĩtũkĩria budget ya financial year ĩno tũrarĩkanĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhingũra barabara o nyingĩ o ũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa county ĩno itũ nĩ tũkũgĩa na nyamũ ĩretwo assets citũ macini citũ tondũ kaingĩ Njogu ũrakoraga twaheana mirioni ĩmwe ya gwaka barabara mirioni ĩyo ĩmwe twahe contractor which is okay tondũ contractor nĩ andũ aitũ na twendaga kuma promote tondũ nĩ private investors twamuhe mirioni ĩmwe nĩ akũruta 160 cia faida ĩtagwo VAT na no kinya sababu metwo gwĩ thirikari nĩ gũcoka ethe faida yake o hau rĩngĩ agethe 250 kana mbeca iria ingĩ rĩu onganĩrĩria mbeca icio the ciarutwo statutory deductions na faida yake harĩ mirioni ĩmwe ũkuona nĩ 500 ciratigara nĩcio irathiĩ barabara ũguo kona mũndũ ũcio kĩrĩa gũbũncwo eke egũbũncwo arute wĩra ũcio na ihenya na angone stretch ekũhetwo yothe rĩngĩ angone mirioni ĩno tũthire twagũra ascon nĩ macini itũ tuma nayo tuma na grader itũ tuma na truck itũ tuma na excavator itũ nĩ tũngĩhotire kũruta barabara ĩyo na mirioni ĩmwe cost ĩrĩa tũngĩainika no ya maguta peke yake ũguo kĩrĩa tũrekire tũrethire mbeca tũracokanĩria mbeca tũgũre macini citũ tũkorwo na tiba citũ tũkorwo na excavator itũ tũkorwo na rora itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhingũra barabara icio ciothe na rĩu Njogu
barabara tari yo raigua eo mundu cio wakuitwo na gabu. It's very unfortunate na ni undu well undu utangigikenera tondu ti wendi wa mundu ona ni korwo no mundu wakwa nguite na bunda ndingikenerera ria ndura mu transport na bunda. Asset icio tondu ni gukorwo igikinya by the end of this year turenda to make sure ati barabara icio ciothe particularly ci mwena wa Oroborosat mwena wa Gitafuna kuria Kianda ni twacihingura na asset citu ciothe nigetha ati tutigirire thina ucio ndugacoka kurioka ringi. Uguo andu aria ingenda kumera ati that road is already in plan, it's in our pipeline na nitureka patchwork partially kwamba kumanyitirira kaira tucokete tuke ithuene na engineers itu turute barabara iyo yothe nigetha andu acio thina ucio ndukamacokerera ringi. Wa keri mundu wa Kanjuiri kiuria gia keri Jigaga road ino ya Kanjuiri barabara iyo na ni mo it's about 16 km ni stretch nene he hindi barabara iyo yari kinya na ngucanio between Kera na ithue tondu gwi barabara imwe ciagwo ni national government he barabara imwe ciagwo ni county government. No this financial year last financial year ni turerutire turuga nigetha andu a itura ru makorwo ni marahota kugerera barabara iyo hatari in strain twina equipment icio cia MTF2 na barabara iyo ni turaingira ona korwo ni oi there is a heavy rain he mbura irauraga muno tutirakoretwo tuingirite ground wega tondu any time twathi kuingira ground kwi mbura nene gireda itu ndingihota kuriba tona ni gutendera zaidi uguo tukona rain mbura igi subside igicoka thi hanini uguo ni tukuingira barabara iyo tumiture despite ati ni tura barabara iyo marakera ni ao mara ni itu nigetha tukorwo ati barabara iyo ni twamihinga o ni kwambiriria ica ikuhe na MTF2 anaro na niä njogure ke ngwä re å ndå å ngä niä mwene hana waziri wa barabara thikå ici ndiratumana niä mwene nä niä ndiretwara ground na speaker nä witness na chairman wa niä nä ndiretwara ground kwä rorera barabara å rä erakwo wakabara å ru ona ngo wä contractor ndärokanga gå kanjä ra kandarathi yaku no kabara mwahingårithagia gavana gatonekaga gekega atinagia handu twarora tumaiga turia twakitwo ara tukiona aca njogure reke ngwire njogu korwo ona no twende gwaka barabara citu kinya kirathi kia rami no twake we can do that no budget ya tukoragwo nayo na speaker is a witness here barabara citu the maximum we can do ni gwikira gravel na kumihihinya no korwo barabara cia rami turayacaga na national government through Kera kana Kenya taru eno no na barabara eno ya kuma girigiri goka kinyanya na speaker no wina chairman ni na marima maingi muno ni mwene na waigwa ni ya national government ni Kenya ni mwene ni ndirathire kwi director wa Kenya eta engineer buru ndiramwira barabara eno tuthingathingire marima tondu andu aitũ na matirahota guthii andu aigwa na tiitu. So what do we do jogu ni tuthiaga even tukauma outside our mandate tukaraniria na Kenya nigetha barabara iyo ya Kenya ni bara ingi tondu irathondeketwo kahinda gatari ho na igacoka gathuka kogo the shoddy work you are witness tuoka tukinegenaga ni bara yo tondu muthenya ungi irari nywe iyo twakora marimo mu iyo ndirari na andu a Kenya some engineers from Kenya ni mararo toga sample ya gravel ria yekirwo barabara yo nigetha mamicokie rabu nigetha contractor uria waheirwo ri na ni ndiramandikire marua kumera kwi accident irari hakara iroraga andu atatu ndiramera no bara ino ni uragiria andu aitu muno ucokai urekangia waziri riu ngwenda ucokia ho haya ngwenda gucokia bara ya andu Mugikunjo he mundu auga transformer raini ya Mugikunjo this last financial year njogu turarihire milioni 16,500 Rural Electrification Authority na weratuongerera milioni 16,500 turakorwo na milioni 33 nigetha tugie na transformer 31 thini wa county ya Nyandarua despite the fact that energy doketio the dikoragwo under county tunyitanagira na national government CDF taru nimekiraga transformer national government nimekira transformer na ithue county turaruta mbeca tutukira transformer kai last mile gatakinyire Nyandarua last mile connectivity ndio riu ri taru kwi connectivity twarikia gwikira transformer ri Kenya Power igacoka ka maximize transformer yo nigetha mundu ndenda urikia ni ndenda kuya break dina transformer ciao igire na MCA ni witness transformer ciao igire this financial year he mbeca ingi ndiretikiririo nigetha kinya sector section nyingi muno wi pocket nyingi muno itari transformer nicio turenda guthi tukihuragiria nigetha tutigirire andu aria magwatagia tunyitira thiko ici maragwatia thitima wathi kuhura switch ugatiga kuhura kanyitira haya on the issue of roads tondu no tukwaria maundu ma barabara twarite kuma inde ya uhuru no I agree budget ire ikoragwo ku ya county
ndingĩhota kũrĩkia barabara cia Nyandarua. Number 2, ona itakota kũrĩkia kĩrĩa kĩho nĩ atĩ as an assembly tukoretwo tukiuga budget yo na mheshimiwa wa Ngenya ngwĩciria nĩ ũgwĩka ũguo. Mbeca icio nĩ cia absorbo ciothe itige gũcoka treasury na no tũraria atĩ tũtingĩhota gwaka barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mbeca ciothe iria ciĩkĩrwo budget-inĩ nĩ ihũthĩrwo mwaka ũkĩhingwo nacio mbeca cikahingĩrĩrio. The other issue kwenda gũthondeka Njogu wa Njoroge ningĩ nĩ tũretaga, and I say as a leader, na ndĩrauga ndĩrĩ ũmwe wao na ngwenda kũhũrwo nĩ andũ aya hamwe na leaders arĩa angĩ. Nyandarua nĩ 33% of the former Central Province na allocations tũraheo imwe na arĩa angĩ. Tũngĩrega gũkorwo tũnyitanĩte ta atongoria Nyandarua, na ndĩraria ũguo tondũ twĩna station ya rũthiomi rwitũ, tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũhote kũgĩra kanyamũ kũrĩa national government ga gũthondeka barabara citũ, tũkũnĩrĩgĩrĩra tũrĩre tukue tuthikwo tutigire ciana citũ nacio ikĩrĩra. Okay. Na ndeto nĩ ngũka nayo thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Nĩ ũgũtigĩtie point ĩmwe. Madam Mũgwanja wĩna ndeto ya Olkarau, ona ningĩ mũndũ wa ndagĩtarĩ health wa agriculture waru no igwetirwo. Koguo twĩna maũndũ maingĩ makĩria marĩa tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu, ndũgathi kũraya.